thank you tabogeje mwiroreri mwiroreri wa Kameme TV njitagwo Daniel Wanjuki ngoragwo ndi lead expert kana uria maroraga maria maturigicĩirie na ndi muthunduri wa teknolojia ya kunina pollution kana kunina gutheria mai ma giko na nituhotaga guteithia clients aitu ku comply kana kunyihia thina ucio wa sewage uthumbura nyumba kurehe thina wa nyumba kumomoka ndio agikoro gya chemicals iria ikoragwo mai-inĩ. Thank you. Okay, thank you muno makiria Wanjuki. Hey ruri na no wega goko hindi ria yagirire ni tondu mbura ni ragiitikire na yaitika ni kuangite andu na Ngai ake mahe kuumireria aria magitigitwo ni andu kuritukira mbura no yete Wanjuki ni kuhinganire muno actually ginyo nikigithiaga na mbere blockage kila mahali nini na kuanga shida tondu ugakora yani mbura yuro hanini tu muthuriti Wanjuki ugakora na Nairobi ndiragera kana sewage urakora farere uragera kuihurite kuihura dirisa ndungihingura ni tondu mai macio mahota gukora kanua nikigithiaga na mbere thina witu korogwo ariki thina witu mana maina ni kwa kubanga kana kwa gwikira mibango hari maundu ma maendeleo maitu ungirora Nairobi yakirwo tondu kwari na mai hakuhi na area ino no kwa gukorwo tutiamenyire uria mai maria turarehe additional macio maria manago saso mwana na dakaine uria magathie machoke gucoka ruini macio ni mamaiti maria manene muno ndwathondekire na ungithikiriria minister ari ku muthenya ungi wa environment araugite ni tuguthamia sewage yume guku higirite indi cia njui cithie rugongo okwese gutiri undu tocio ungihotekeka tondu sewage ikagirwo hakuhi na etagwo contour contour iri thi muno niyo ikuaga mai na ni kaingi korwo hakuhi na rui na ni hotaga kuua mai mathio kwa ni Dandora kana Ruai no mibango itu turaga muno uria tugwaka nyumba ndaihu iguthi na iguru no tuticiragia oro wa mai no ngwire ukonania wagi wa kubanga gwitu turonie nyumba Mombasa igituika ni kumomorwo na yatwiririe muno experts wera tukire nyumba ni yakirwo soak pit thini wayo igikirwo irima ria soak pit kumanisha chemicals iria ciothe riumaga waste ya andu amarikara kuu kana oma na nyumba icio cire hakuhi irokaga ikaria ciuma cia nyumba iyo nikio nyumba irakinyira handu nginyere iriu na mugongo iranjia gukoma koguo no ukorwo na milioni kuringana na mwene nyumba araugite atumite milioni ta 350 no ni cirorire ni undu wa mundu kwa gwiciria horo wa mai ma giko kaundu kanini muno ni turonire andu marimu andu mara burudani maronaga TV mara nyumba iramomoka ntandu bombera kana miberethi iria ikiritwo miaka ya tene muno ya gukua mai ma giko andu macoki makiona iguru ni mabatie gwaka burudani yani andu mangi enjoy kile kuona mufira maka gwiciria niki kirathi na mbere na kuthi agiko ni pipe ya sewage ni kumancha nare gas chitagwo hydrogen sulfide ngoro igua tawa matumbi makifutha hydrogen sulfide igitukana na mai na thithino ya mai ithondekaga sulfuric acid sulfuric acid ithiaga ikaria cuma ona ungigira mucumari wa inji 3 umuthi uikie sulfuric acid ni ruci ndugakorwo ho koguo nyumba yarika kana floor yathondeketwo na miaka mithiru yekiritwo cuma no ni irarikaga ni hydrogen sulfide ni acid ciumanite na waste tuticiragia uguo oku Mombasa ni ndonete nyumba ni momokete kiria septic ni momokete andu magiko hiki andu bagoka makenete muno makinia muhiki o makariganirwo ati septic ile yakirirwo cuma no cuma icio ni irikite ni chemicals koguo kuri maundu tunini tuteciragia oro watu na ni tugaga ati ruye tukane act of God no ni negligence you know taregete sokyo haria mucie tondu riu ri instances icio cia njokio ro mucie kuringana na andu aria mara develop mundu uraka tondu ta riu ri
cases ta icio mundu agirwo kurwa agikatia ni tondu ni mwathondekire handu ha gugite giko no ni cuma ciagĩa na ciarĩo nĩ acid ĩyo ciathira na rĩngĩ mũndũ ndararĩ na know-how ya atirĩrĩ then duration ya ihinda rĩigana ũna arĩtagirwo gwĩkatia ũmenya atĩ ona ndũbataire gũtara atĩ duration ya nyũmba ĩyo tondũ nyũmba ĩyo gĩakwo twakaga nyũmba ĩyo andũ maronete mũno Mombatha nyũmba ĩyo mwene agĩaka aratuaga nĩ gũikara mĩaka 200 na ona ndĩnarĩka kumaanisha harĩ kaũndũ aragire kũrora life span ya nyũmba ĩno rĩ nĩ bataire ku protect nĩ mbango yake ya waste water management the waste water management yake nĩ ĩratũmire nyũmba ĩmomoke koguo ndanaringithania cost ya nyũmba ya milioni 300 na kanyamũ kau arekerire hau gaitagwo soak pit ũtũmaga mabundi moke menje ũjari mũndũ cina hinya cienje kilomita mita ta 50 ati neho maĩ marĩthiaga na wĩria-inĩ koguo na maĩ ma iria nĩ megũka hau magoka magatukana na maĩ ma gĩko magathondeka nyamũ ĩtagwo electrolysis ona ũngĩrora cuma ĩyo ĩhĩaga ĩrutaga gas ĩkĩhĩa ĩkĩ-evaporate tondũ nĩratuĩka na nyũmba ĩyo nĩ gũcoka ĩkĩrwo thitima wekĩra thitima nyũmba ĩyo rĩu no coke na soak pit weka tarĩ earthing ona twĩkĩrwo nyũmba thitima nĩ twĩragwo twenje karima twĩkĩre cuma ĩrĩa ĩtagwo ya earth rod na tũmĩkĩre tũmakara hau na cumbĩ haya nĩguo thitima nyũmba ĩngĩhũrwo nĩ thitima rĩ mwaki ũcio ũthiĩ hau rĩu ũngĩcoka we ũthondeke kanyamũ ta kau ũcoke nyitithanie na nyũmba nĩ yanjie kũrĩka nĩ thitima yathira nyũmba yaku ya momoka tondũ cuma iria ciĩkĩrĩtwo cia Y12 kana ciĩtagwo D25 nĩ nditũ biũ no nĩwaciĩkĩra wathe koguo twĩcirie mũno nĩkĩo tekinoronjĩ ĩrĩa ithuĩ tũheanĩte ya waste management na nĩ ĩratuĩkire thĩ yothe nĩ ĩyũkirio ĩratuĩkire international standard tuoya maĩ macio tutikagĩra na nĩ idea ĩyo nĩ idea ũkĩte nayo ĩyo nĩ idea yakwa na nĩ patented no rĩu nĩ tũmĩhete international standards organization kwa mũndũ arĩ America mũndũ arĩ Japan akĩenda gwaka nĩ ara consult standard ĩyo tugaga maĩ maku matikaigwo nyũmba maĩ maku ma gĩko mathera okorwo nĩ mathaa 24 kana okorwo nĩ mathaa 72 mahũrwo nja no macoke mahũthĩke rĩngĩ kana no ũrĩme namo no wamehererie nyũmba yaku ĩkorwo ĩrĩ na stability kana ĩrĩ na integrity ya kũgiria ndĩkabuthe na thĩ koguo ũguo nĩguo tũcontribute tũingĩre thĩinĩ wa method ĩno mũhũthagĩra nĩ tondũ no ngũigua ũru tũkĩaga gũtap knowledge ĩno ũtanoima haha tarũ kũringana nawe rĩ hena mũndũ tũtikũhũra na example ĩyo ya Mombatha kana kũ tũkũheana nyũmba ĩ handũ ya ngoroba 5-6 mũndũ ũrambĩrĩria mũthingi system ĩno agitwo gũ set up tũraria rĩu ũhoro wĩgiĩ kũrigĩrĩria mathĩna ta maya kuoneka method ĩno yanyu ĩteithagĩrĩria mũndũ atĩa ũndũ wa mbere nĩ atĩ nyũmba ĩyo ũkĩmĩbangĩra mjengo ndũbataire kuga atĩ budget ya septic kana ya sewage nĩyo nĩ kanyamũ kanini ta ngiri 70 nĩguo nyonaga andũ makĩhĩtie mũndũ akanyũmba mbeca nyingĩ no system ya waste water ona yukaga tarĩ afterthought tarĩ okay tũrĩa kwĩna kũgĩa na ageni tenants koguo twĩcirie ũrĩa maĩ marĩthiaga rĩu mũndũ ũcio akanjia gwĩka maũndũ ndagĩka ya mũico no ithuĩ tũproposaga mũndũ ũcio abange agĩaka foundation ake septic ĩrĩ waterproofed maĩ magĩko matibatiĩ gũtukana na maĩ marĩa marĩ foundation maĩ macio maingĩra hau matingiuma ĩna waterproof na ĩgĩkĩrwo chambers ta ithano ũguo na maĩ macio harĩa maingĩrĩra makiume mwena ũrĩa ũngĩ makaiyũkio nĩ bomba magateo makeherera nyũmba yaku foundation yaku ndĩkagĩa gĩko kĩa chemicals icio nyũmba yaku ona no tũmĩre maĩ macio rĩngĩ kũfresh kana no marekererie mathiĩ na maĩ ma mbura ĩtagwo storm drain na nĩ tũkũheaga marũa metagwo effluent discharge license makwa nema ĩragwĩtĩkĩria maĩ macio mateo na nja matirĩ harmful na njĩra ĩyo matirĩ na harm na ona mena nutrients iria ciendekanaga
ari mumera gukura koguo ne kuragia nyeki wega igakuria thara ko ina thara kana yathii rũĩ ndĩrĩ na mathara harĩ tũtambi tũtũ thĩinĩ wa rũĩ rũu. You know, tiga tũcoke cases ingĩ cigano na njũĩ na tondu actually hindi ria ndauna maundu ta macio njuragia atiri tondu ni tukioine ni twana ikorwo twina gikaro na kia interview ta ino njuragia atiri andu ta riu mangi consult mundu ta Njukiri mangiteithika atia ukona mundu ringi ni akire mwako na ni ta after thought toguo roiga aka nyumba ni arikia maririkana hai tutinego guta giko magathondeka handu kawanja makaiga giko hau you know gikaro maha kanyita hau ikajia kubutha ikambia guthina kwa nyumba you know andu ta ungiteithia mundu to cio atia tondu kese icio cieko nyingi andu aingi korwo giteithia ni ara magitana mathina na majirani ni anyititwo ni nema ni aingirwo ni kanju tondu andu na twamarĩria haha maina na Njukiri tena matuma no ugu mauga magatuhuthia no no igwa nyumba nira mwamukane ndo nyumba nirahingo ni nyumba nyingi muno nyonete ikihingo ni public health ni ndo akwa kurongoreria mai mara magiko mamita nyumba yo na uria tungimera nyumba mundu wa gucorera design ndugetikire akwire wake septic atari nyumba ya family imwe na ikorwo iri kuria mugunda twina eka 5 tugetikire septic okay tumadivaisaga make tumitaga waste water treatment plant ni kanyamũ ga gũthondeka maĩ macio mathere mathera ona ũngĩoya sample tware kwa KEBS kana kwa government chemist kana kwa ORMA nĩ ũkũheo certificate analysis rauga no wĩtĩkĩrio kũrekereria maĩ macio hau storm drain ũtũĩ nyũmba thĩinĩ wa thĩ ĩtarĩ storm drain kana kũrĩa maĩ ma mbura mathiaga na ũngĩtĩkĩrio maĩ maku ma gĩko macio matherete matware na storm drain mathiaga magĩtheraga na mathiĩ na kũu kĩanda mateithia tũtambi kana tũnyamũ tũrĩa twĩna kũu kĩanda na thamaki na ũguo nĩguo nature yendaga kĩrĩa kĩaingĩra kĩrĩ waste gĩkauma kĩrĩ kĩndũ kĩngĩteithia mũndũ ũngĩ onakorwo nĩ nyamũ ingĩ koguo ũtigatuĩke wale wa gwĩtagia exhauster nĩ nyonaga andũ magĩtia mũndũ na kanyũmba ya mbeca nyingĩ acoka agatuĩka we nĩ wa gũkuithagia maĩ na exhauster kĩrĩa marori marĩa wonaga mandĩkĩtwo ndoni magĩtwo stool bus mathiĩ mũndũ ũcio nĩ agagwĩka mathabu wega na niĩ nĩ nyonete andũ aingĩ mũndũ aka nyũmba magana merĩ no agacindwo nĩ maĩ akagũra rori akauga ĩno no yagũkua maĩ makwa hau nĩ mahĩtia ningĩ mũno tondũ rori yaku ĩkũ-depreciate na ihenya mũno tondũ wekĩrwo okorwo ta maita merĩ wiki-rĩ wekĩra mandĩ by Wednesday rori thambĩtio ĩkarĩka nĩ chemicals cirĩ hau ona nĩ kaba mũndũ ũrothiaga tribu 5 tondũ nĩ arathambia system yake na ngari yake ĩgatuĩka no ĩ-maintainwo nĩ nyonete andũ aingĩ mũno ambire kanyũmba agĩthondeka system ĩtarahota kũhandwo maĩ macio ma gĩko agĩciria agũre rori akwamba gwĩta exhauster akona rĩu nginya na mũndũ ũnene akona nĩ mirioni 3 ithiĩte mwaka ũmwe ageciria agũre rori ya mirioni 7 nayo yoka ona ĩta mũndũ exhaust mĩaka 3 ĩgathũka tondũ ona nĩ hiyagwo kwanza ciamba kũhotanĩte ĩkaiywo indo cia bata tondũ ĩkĩrĩ hana na gũtirĩ mũndũ ũrĩthiĩ tinda ikarĩtie koguo nĩ hathara kaũndũ kau wa gwĩciria ũgĩaka nyũmba no gakũrehera hathara ĩtahana nginya ĩgũcũngĩrĩra wendie nyũmba ĩyo na nĩ nyonete nyũmba ikĩendio na mũndũ ũcio agũkuĩra gĩtũmi nĩ waste water. Rĩu ona ndĩraheaga advice ya gũgĩetha exhaust tondũ rĩrĩ mũthuriti wa Njũkĩ gĩko gĩkĩihũrire hau haya rĩu tũrĩ gũkinya hau nĩ atĩ waste maĩ ma gĩko mangĩkĩrwo ndawa ĩrĩa ithuĩ tũthondeka ĩtagwo Ecotrite nĩ mahotaga gũthera Ecotrite nĩ bacteria gĩtũkũrĩtie nĩ weno okay
koguo ungikira tondu tugatirire tuga mundu athire ona atiriri ni ariganirwo ni ekire uguo na riu uguo ri akiona arona hau uguo ajatigitie ri na handu agithondeka system no kore ni karaihura tondu broti ni nyumba nene haya riu uka accelerate breakdown kana bacteria cia kuria giko kiu githere mai mathere niyo yo igatheria mai macio makini thiku ithatu ni matherete undu mangirekererio mathie environment na nwani na chemicals icio njuru tugwitaga hydrogen sulfide niyo tugire thondeka sulfuric acid niyo iriaga cuma ikanini ikahinya haya nwani na gases icio ta methane gas nwani na nitrous oxide gasi njuru ciriaga cuma kana ikuikeni nyumba yaku ino nininaga ikakutigira mai matheru na carbon dioxide rĩo nĩ gasi itumika nĩ mimera na nitrogen nĩ bataraitha igathi na itirĩ mathara harĩ nyumba yaku na ndũrĩnungagirirwo nĩ kĩrĩa kĩu nĩ gĩko kĩu na nĩimba ona mũno nĩimba tondũ rũtheno nginya nĩ nĩimba tondũ wakora mũndũ atwarĩra nginya nĩimba gĩko gĩa gwake na mũtiraria nake mbeca cia nyumba ĩno we nĩ wakire we wiki reke tũkĩaria ũhoro ũrĩa kũrĩ tondũ kũrĩ andũ nao matiuga mathĩna mao rĩ ma mũndũ othe mũndũ araria rentie wiki mũndũ ũyũ no gĩko kĩagĩa rĩ nĩ aratwarĩra nĩimba rĩu hau niho tũngĩnyihĩrĩria thĩna ũcio wa nyumba yaku gũtuĩka nĩ kero kana nĩ kĩndũ kĩũru harĩ andũ arĩa mũikaranĩtie nao koguo tũgathondekera system ĩyo nayo nĩyo ndakwĩra ĩyo nyitĩte nĩyo ĩhetwo international standard ĩno nĩyo ĩrahĩtũkirio thĩinĩ wa thĩ yothe wĩraga nyendagia America embassy ngatwara hau gate-inĩ hau ũguo ũgĩthiĩ gũcaria visa niĩ thiaga wĩra ngatwara mũrigo nĩ tũtwarĩte India nĩ tũmĩkĩte bũrũri wa Australia gũkũ Africa mabũrũri 17 nĩ mahũthagĩra ndawa ĩno na ndĩrĩ o tũrĩa gũtarĩ zebra mĩthemba 5 kana twĩ mĩthemba 2 tu na ĩno ndĩrĩ mũthemba ũngĩ ti ĩno okay tũgĩthiĩ na mbere kwaranĩria tondũ nĩnjũĩ kũrĩ andũ me serious na mangĩenda gũkorwo makĩmenya nginya ndawa ta ĩno mangĩkĩmĩona kuna tũraria ũhoro ũcio nĩ tondũ ithuĩ nĩ twagire kũhĩmbĩria maũndũ marĩa mangĩtũteithia tondũ ta rĩu wanjũke mũndũ aroria atĩrĩrĩ surely ũrauga ndawa nĩ ĩrahũthĩka India na mabũrũri marĩa mangĩ nginya America but you see gũkũ ta rĩu Nairobi river tũraga o to gũkũ rĩ sewage no to you know kaĩ mũrĩ goro atĩa ona product ĩno ndĩrĩ goro 2020 hĩndĩ nĩ kũrarĩ na covid nĩ twathondekire Michuki Park na twĩkĩra ndawa ĩno rũĩ-inĩ rũĩ rũraflow yani nĩ mĩaka 3 rũĩ rũraflow ona angĩkorwo yarĩ mirioni 1 rĩ kĩgayana maita 3 nĩ ngiri 350 ona akorwo ona tũtiarĩhirwo wĩra ũcio ndĩrarutire mwaka ũyũ ũrathirire nĩ tũrekĩrire ndawa ĩno nginya ũmũthĩ rũĩ rũtirĩ tũranjia kũnunga na nĩ kurĩte mbura no magic ya product ĩno nĩ atĩ ĩrĩ rũĩ nĩ nyitagĩrĩra tũmahiga-inĩ kana ona kũngiura mbura nene atĩa no ĩratigwo wakorwo nĩ gwaku nyũmba gaka kapaketi gaka nĩ ka gramu ta 500 nĩ kaiganĩte gũthondeka nyũmba yaku na mũndũ ũngĩ nyũmba igĩrĩ nyũmba ĩrĩ andũ 10 na kaya mwaka ona gatikinyĩte ngiri 4 korwo no tũkĩgayanie rĩ mwaka mũgima na nĩ mwaka mũgima na hĩndĩ ĩyo nĩ ragũitĩkĩria ũtũmĩre maĩ marĩa ũtũmagĩra ma flashing ũmacokio ũitie mũgũnda tondũ nĩ mathera koguo nĩ yagũcokeria maĩ marĩa mita yaku ĩrĩa ĩtaraga atĩ wa flash nĩ yagũcokeria maĩ ũngĩrĩma namo koguo ĩna baida na hatirĩ mathara ĩyo product ona ũguo ĩhana karagenti wakwa ngĩũka kenda irio cia tũcui ndĩmũnengagĩra ũguo ĩhana nĩ irio cia njui ĩno na nĩ tũrahe nginya ng'ombe atĩ o ĩno ĩrĩa atĩ nyama kana ng'ombe ĩngĩrĩa irio citukanĩtio na ndawa ĩno
ndarĩrutaga ngasi ĩrĩa tũreragwo ĩrĩa tũrecithie no tũtirĩ akĩenda gũkuo andũ mateithĩke haha kũraura ndagĩka nini gĩtũmi kĩa blockage ya sewer nĩguo tuige mũthikĩrĩria raini ĩrĩa mwĩroreri nĩ atĩ maguta marĩa maumaga kitchen na thabuni wa bafu cirĩ gũtukana ithondeka kĩndũ kĩhana thimiti na nĩcio ibrokaga pipe. I'm a witness to that. Pipe yaku system yaku ũngĩkĩra ndawa ĩno ĩrĩaga maguta macio na ĩkarĩa thabuni ĩgatiga pipe ĩrĩ njerũ. Hau anga nawe we Wanjũkĩ ndwanjĩrĩte tondũ rĩrĩ gũkĩrĩ mũthenya njũĩ andũ marahinganĩirwo ĩkahinga ĩkarega gũthiĩ maĩ rĩ magakwama ona mũndũ athambia indo rĩ ona harĩ kamacini matũmagĩra makagĩa kũra na mbombo ĩ hau no makaga gũthiĩ rĩu ĩno na nĩ kuma mĩaka ta 19 sapuraga mĩkawa yothe mĩnene yothe marutire Kenya thutha wa wĩra mũingĩ rĩ marutire Kenya mũkĩigana ũguo ya thabuni maguta ũguo ana ono ũngĩtũmĩra kanyamũ gatũmaga gakũprobe gacuma gaikagio kaingagĩra karima kau na gagacoka o hau gatingĩ affect ĩno ĩngĩ tondũ nĩ ĩhana thimiti no rĩu ndawa ĩno itũ nĩ ĩhotaga kũtheria pipe ĩyo gakorwo ĩ theru ikanina mũnungo mũru ũcio tũkuaga ngasi icio ciracina manhole igatuĩka nĩ cia collapse ngasi ĩyo ĩninagwo nĩ product ĩno. Tareke nĩtũgũka na mbica cigana na cia kũrĩa mwena wa Mombatha tondũ no gwĩtwo horoirie Mombatha maũndũ marĩa marathiĩga na mbere na tũgĩthiĩ na mbere tũrania na ndagĩtarĩ Wanjũkĩ na ndagĩtarĩ Wanjũkĩ no hau nĩ ũgũtigĩte na ndagĩtarĩ tũrania na ndagĩtarĩ Wanjũkĩ na nĩ mũtaaramu wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie andũ arĩa mathire thukuru makiuga megũthoma gĩa gũteithia mũingĩ na nĩkĩo twĩhaha nĩgetha tũgayane ũgĩ ũcio tondũ ndamwĩta conference kũrĩa rĩ nĩ tũkwaga gũka tondũ no nginya tũkĩrĩithie ng'ombe na mbũri no haha no tũhũthĩre ndagĩka cigana ũna kĩũria gĩothe wĩna kĩo kĩgemainie na njĩra ya ũrĩa tũngĩte gĩko gitũ ona horoirie cioro cia marima Wanjũkĩ nĩ tũgũka hau tondũ tarĩu kũrĩa mĩciĩ-inĩ mũno tũhũthagĩra cioro cia marima na tarĩu nyonaga mũciĩ andũ arĩa mathiĩte na mbere mũno no ko mũrĩ na kĩa nyũmba gĩko kĩu kĩratwarwo irima-inĩ tũgĩka tondũ nacio cienjagwo o thutha wa mĩaka ta 3 ĩna reke tũke na no tũgũka na mbeca kũhĩtũkĩra *283# hash gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ icio ithathatũ na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca cingĩkinya 500,000 nĩ kũhĩtũkĩra *283# gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe box icio tondũ nĩ ithathatũ cagũra ĩmwe nĩ gũkũhe mbeca na no ĩkũhe nginya 500,000 tamirithĩtie ngwĩraga ndarĩ yatiga gũkĩhanda ũmũthĩ tũreka ndĩtwĩrĩiragwo service to humanity is service to God tũroranie tũgũteithania atĩa tondũ cioro ciihũra no ithuĩ iraihũrĩra blockage gũkũ barabara no twarigwo nginya tũgwĩka atĩa tarĩu tũthi tũkĩonaga mbica tarĩu gũkũ nyoni haha Simon gũkũ ĩno nĩ ĩrĩa yamo ĩrĩa gũkũmomoka na nona nginya actually hathara nginya ya andũ gũkorwo magĩkwo mabati macio namo Wanjũkĩ nona marĩkĩte nĩ chemicals nĩ gas ĩrĩa gũkwĩraga nĩ wĩrĩte mabati ũguo hydrogen sulfide mũrukĩro nungata matumbĩ mabuthĩte mathayo anyitana na moisture kenyitĩra cuma ikagĩa na sulfuric acid hydrogen sulfide ĩtuĩkaga sulfuric acid yatuĩka anyitana na maĩ macio nĩmo mararĩa cuma mabati macio ona nĩ wonaga tarĩ gũkũ Mathare nyũmba kana Korogocho nyũmba ciothe roof yayo nĩ brown nĩ ũndũ wa gũkorwo kũrĩo nĩ acid icio na nĩ rĩu na thirikari ĩkiuga affordable housing andũ acio mabatiĩ kũheo budget ya kũ-replace mabati tondũ no mĩaka ĩrĩ magacenjia mabati koguo tũgĩciria ũndũ ta ũcio nĩ kaũndũ tũngĩnina tugire ndawa ĩno ya Ecotreat nĩ ĩhotaga kũrĩa acid ĩkanina ĩkeheria step ya gũthondeka acid ũgatigwo na maĩ matheru na maĩ macio matirĩ na mathara harĩ environment ona nĩ nutrients harĩ mĩmera kana nyamũ cia iriko maĩ-inĩ na no riri horo wa cioro icio cia marima o toguo ũrona acid ĩkĩrĩa nyũmba ta ĩyo kana floor ĩyo ĩratukanĩra collapse noguo cioro ciĩkaga na mũno nyonaga cukuru iria twathomaga ũngĩthiĩ cukuru wathomaga bana maina watigĩte kĩoro harĩa nĩ tuge waingĩra gĩtio harĩa mũthia rĩu nĩ gĩathamire kĩna ũguo na mathiaga makehera biti igĩrĩ makenja kĩo kĩngĩ gĩkaiyũra
koguo na matingia kanyumba ina kuria matingia kiratairo no riu wikirite dawa ino irima riria riari ku 1960 no riratumika umuthi tondu kiria giko kiria kingiraga kuria kiria organic kuma nda ya mundu gitingia accumulate kiria kagathira gikario ni dawa ino ninaga ukona haria thurure yaringite rita ria mwisho makiaka menjete irima na ni continuous dawa ino ngikira no nine miaka 3 ininaga giko kiu koguo ari cukuru mekirite no ni njira njega ya kugiriria kwenja kioro kingi ona koguo ni mucio uno mutware na kioro kimwe forever mede na mede tondu riu hatiri kindu kira accumulate no menyo ria ndajete kingi na kugwito na ndakoretwo ndauma form 4 riu ndakire kimona kina hinya riu ndagithithinira kuu riu kone ndakuwi hindi yo ri riu tuwenjire ri tudagocoka na hakuki wenjire twikire ndawa ndukenja kingi na ya grad student ndakenja kioro kingi riu na kioro kiu no mwikire slab njega muno ha iguru ikiro cuma cia kumenyitirira ikiro flashing system ikiro ito ni kindu githeru na mutiri mugathamia kioro kiu koguo na ni njira njega ya gutheria tuga no ku improve sanitation tondu utagwiciria guthamia ona ni gwaka wikire rufu njega wikire thingo cia mahiga undu tangika agikonora banga ni guthamia na miaka 2 koguo ni njira tuteithagia aikari muno a central tondu ni kucira na ni kuo kwina incidents nyingi cia andu aria marenja cioro kumomokerwo na gitumi gia kioro kimomoke ni ati tugire githia githamagio magigacoka haria kia mbere kiari tiri ucio ndure wanyita koguo akenja tiri ucio ni hotaga kumomoka na koraga mundu koguo ni kaundu tunginina na dawa ino tareke tumurike horo iyi cases ingi ni witnessete ndagitari na cases ici ni cia taru ni kwaura na ukokora ringi kioro haria kiriri hena mai marathi mai makiguo tugete kiguo to niguo kiriri ni mathiaga na ukakora mai macio kioro kiu gikaraga gikihuru au no andu mangiteithia ate tondu taru ukagira riu mbura yakia uri ho ni ati mai ma na giko kiu no amya rugi kihurari gikau juguru ni mai gigatherera uri ni ati mai ma kiguo matibate wikara kioro-ini no maikaraga tondu moka makora umiro kurore kioro kithiini ni maremwo ni kuingira kuria mabati kuingira niguo maikuruke mathii rui na njira iria tuninaga uhoro ucio wa waste wikara hau etereire ndono nikikahaka either exhauster kana mundu agithamia ni dawa ino twekira dawa ekatrate iriaga content yo slime yo mai makaingira naku ona mangingira mabureira umuthi makunyita njira matwarane mathio ruwi ugathi kumakora mobatha wathi Dithemba niyo niyo nature aguru kwa mundu maiguko gwitwarwo mai matibate guikara gwaku tete kiaro maikare hau mabate kuingira manyururuke mathie etagwo underground water reservoir mathie kuria ruwi nikiona njui citu cikifuro mwaka wothe tondu mai ni maraikuruka makaingira tiri-ini magakinya ruwi rugathi na mbere na kwiongerera tumai tunini tugaikuruka tanadiumaga kana chania citiumaga citiniaraga koguo undu ucio niguo nature ikorwo wika no riwe kioro giaku kigiko kina giko na ndwikirite dawa tena uria gikaga ni ati kigucagia mai maria mera irio magerie kuimbiriria ma me kioro giaku gikara kiyurite tondu ari nyamu twamitaga osmotic pressure irageria kugucia mai mari tiri-ini dilute giko na giko no kirongerereka ita no kiratumika riu turakiyurite no riu ekira dawa ino breakaga down atika mai matheru magatwarana na macio mangi magathi tatigaru tumurike tondu ni njui maundu ma environment ni ukoretwo thiini wa muno ri kwina cases cingi na ino rimeko different maybe ndio ha ni ujirani mwe makana ni atia ugakora maybe neighbor bafroti ma uria twakaga ndagitari ni uwe tunyitanagia kunyitithania na ni kuri flow tu ya mai uria iro kurwe githi no agikuru mai mageragira haha ri nake neighbor akahinga haha na agekira kindu kinene o ati mai macio matingiuma hau na cases teo tukimurika maria maturigiciri kiwatho
ndubate kurugamia mai ma storm drain ona ngiko property yaku ni ya muthemba uriku gutiri watho ugite ati mai ma nyumba ino ri next matigira hakuja mathi magithie rui koguo watho ni ati ndabatire ko block na nyonaga andu aingi muno makirorera ona babri kiathe mameraga atikira nyumba yaku waterproof mwana uyu niguo mai mana matikaingire no ku niguo create environmental instability tanu aginya mai machu mathie rwiri maguthie ku maguthie nyumba iyo ni next manji guthukia foundation na mwisho ni nyumba iyo no igena thina wa kumomoka tuguturonire na jirera watho ugite ni ati mai machu ma storm drain nkegwerio na maku magiko magithana ni witikiti gwikira storm drain na storm drain dibate ko broko ya mugaga motigo turahera mai manyu uko na utire mai makwa daikara warikia kurikanina mai macio na ni mathera mabate guti tadona ke ngai akiomba kurigana na bible ni inamirie ngongo uria mai magathiaga na mo ni tumoi mothe mathiaga ida Mombasa kana mathina ukurikitukana koguo no nginya kona njira ya mai guthi kuria ngai amabangire we uri mundu ndungiuga waku nikuo special ti mai matikahatuka maku namo no mathia kwa mundu ucio ungi mwena wa kienda koguo ndungituka we ni special ndukwendikira magigira gwaku no ni urenda maku tondu kungira tamburira wiriteria guku na inafi no nginya iyo turonire ikifrad ona manataga na bucket magikagia niguo tondu kuri handu maguthie nicha hari andu ithonde mundu ni ndaga makua kunguma hau akamatwara oruai araitaga arataha haha akamaita na mathia ni mathi kuri magwate karuthingo kau garekeretwo hau niko karathukitie no riu no mundu augire ati niguo mai matigokage ri reke twikire karuthingo ka mahiga meri ti niguo mai matikaingare na riu kwaura mbura yumite na iguru ri umwana wakwa nyumba no wa frad no ko ni wahingure ona kono ni higa rireheririo mai macio maikoroka mathi Mombasa na matirikara gwaku mathiite gwise na instances o kindu kwi maundu pia make watho andu mekubatara mamenye mawatho nigetha ringi ona andu ma approvaga ma county ri makaingirira ndeto ta icio nigetha tukarigiria maundu ta macio ona tukiririkana ali mundu atwirire no to divert roe tumitaga liver training na ugerora mbica cia tare kwina marathon ya Boston kana London marathon kana New York nonaga fara joy cia ku ni straight rukauma kuria kiriricio rugathie oruai gutinde tigo kwobito no ru ni undu wa kugiriria flooding tondu rwiro kiura kona ugo ni ruthia rugarekia giko haha cause flooding koguo ru haria tukinyite tubatirie gwika river training no tola tutrinaga mundu gathomaga atarari fundi agatuka fundi niguo river training ni kurikira channel kunina kona icio nyingi tugekirwo banks ici cia mena igakoire smooth niguo mai makafuro wega matie ku flood ucio ni undu tungika na tutigatheke mundu augite uguo ati ni possible niguo kubatirie gwikwo okay rwiru wakorwa rwagerera cukuru-ini ri na ni kwa guthamia cukuru twethere ruwi njira rwondekirwo njira no uguo na iguo turamomoria nyumba nyingi na hakienda we ndagitari akiri mahitia tondu ithu maingine maitu nimaraga guthie gwiciria na hau hakandite kwa outside the box wota gwikira ugithondeka tunnel igana nyumba ino gweri rũĩ rũu rũgũkĩra hau ona igũrũ ndwĩkĩre bara no rĩu twĩciragia kaũndũ kau gũkunderia hakiri citũ na ũrĩa tuonaga mwishowe nĩ atĩ no tũgeka ũguo rũĩ ta rũu rũgereire Kĩbĩra rũbatiĩ gũkorwo rũrĩ trained atĩ rũtirathiĩ nyũmba cia andũ rũtirakua nyũmba cia andũ rũgereire handũ straight wathiĩ mwena wana gũkũ Spring Valley twakire nyumba igithio ruini na ku rũĩ rũtikaũrage kona ũguo nĩ rũthondekerwo channel ya straight kuma Muimu tũrũke rũrekereria Wangari Maathai Road ũkorwo ũnyihĩtie safari ya andũ aingĩ mũno na ĩyo nĩyo njĩra
environment niguo tubataire gwika na ndakwa example ya Berlin Marathon ungirora mbica ciao bara ciao ni straight njui ciao ni straight tiate ngai nakuga na kabiro guo kwayo gake kabiro ni ithu twagite wikanda gathondeka njui citu ngirutaithia thagi muno ndagitari na isi ni wega okay uria ngai ombire umbi ni atuheire meciria ma ku deal na kindu giothe gitegututanga niguo na ni tondu andu mena mathina maingi muno makiri especially ndio kuigwa tukiugwa horo ya drainage iyo ina thina muno especially tha ici ni kuura na ni hindi mbura thiite na mbere na kunyita thinga gwiciria ni wega na andu utaru gucuthagio kiugo gugarura cost ya kwenja kioro na cost ya gutreat kiria mundu enakio actually cost ya gutreat kiria enakio miaka ta iri ni 2,000 peke yake 2,000 nayo ni family ina andu 5 dawa no amekera na mwaka ugithira ngiako menina no irathi na mbere na kuria giko tondu ni bacteria ti chemical ni kindu ki live ni kiraciarana no riu aingi nyonaga Kenyans mendete kaundu kan instant ni warikana kuri muhujo watu wanirie wika maundu instant uguo kona indi source hau riu ithi ni twendaga instant gratification kana septic yako ni jihuru ita exhauster kirori gigoka ikagucia wagucia mai septic yako wagucia mai ma wa create vacuum space hau gatagati maiga maria megukuma ukianjia gu collapse na thini maji ya anako ti lita rimwe tondu massive basi no matiga ku mahangite na ni marikite ni chemical guku kando ni undu wa bigitire wekirite ni ndiku mwisho yo kona nyumba yo ni ya na weakness na nikio igwa nyumba no collapse na nyumba yo yarutwo sewage ni na mundu etetie sewage ira exhaust ira tu ndenda kurikania horo uyu ukuruta ngai uracindana nake waruta muthi rucio wakora mai macio macokire ona majirani ni moka mona wa uikara ubari kuruta exhaust emwe weterere wiki ingi tondu ona gutiko ire guku bara-ini ungicigurira ni icio citagwo stool bus ni guciona nyingi koguo urutite ni guthuki wathukia nyumba yaku tondu wa create vacuum kana na nisha ndiendaga vacuum ko nyumba irageria kuingira space iyo ya waruta mai kana mahiga mako maria me miena-ini makite ma foundation nyumba yaku ikaga foundation kira integrity yayo igathira na nikio raigua nyumba imwe ikimomoka uguiga mundu no ethe okoro mundu ni acereirwo kana ni agire gwika mathabu ma kuria giko kingithie no akega system uro kanini ka uria ngitheria mai make ni tuka retrofitting ungikora system yako akete ya tene toka ni modify age yo tukamekera chambers icho tugithano tugekera muthanga makara na kagoto cia gucunga mai macio niguo mai macio wikira kabobo haria mwisho na ungimahura macoke no ma flush toilets kana mathie mugunda uri menye thara namo kana umarekererie storm drain thirikari ihanite watho wa kurekereria mai macio storm water drain no kayo license itagwo effluent discharge license kindu kuigara gate-ini mundu wa public health akamwira ndire na marwa ma kurekereria mai mata oni nginyitie igiko ire cianitwo cia kurekereria mai macio mari matheru matari na harm hari environment na ugoni na the US embassy no ya Nairobi hari fountain ya uja kanyamka gaikagia mai kanyamka unika mai ma recycled na ni project imwe ya ile nyijikite ni ugithie kwa UN Food and Agriculture in Kabete tumetanga UN FAO Somalia no ni ofisi yao ya Rushumari makoko system ile matumagira ni tunidi twamekire system ya gutheria mai marekageria mai magathie hau atagwa Zen Garden ya guikoroka rui kundu nyumba nyingi muno tana gukwathiriva nyumba 4,600 cia o unit ya family koguo ina andu 5 ana uguo system ya watu mathondekire marekagirie mai magathie rui na dikoretwo no shuke miaka yo yothe koretwo hau ona hindi kwari na cira atukire yao niyo njega aria mamacukaga
na nĩ industry nĩo marĩ na mahĩtia. Thank you. Hakiri ta ici rĩ nĩcio tũngĩkĩhoya tũcihũthĩre mũno makĩria. Na ndona hena ũndũ ũngĩ itarũĩ na ndamenya ũmũthĩ ndagĩtarĩ na ndamenya tondũ nĩ ndanahutio nĩ ũndũ ũcio wa blockage ĩno ya mĩberethi. Ũgakora andũ matinda magĩcamũra maĩ magerie kũnina maguta macio no ũgakora mũndũ ndara succeed. Ndũngĩ succeed tondũ material ĩthondeka harĩa ũguo thabuni kari maguta na fiber ĩrĩa yumaga nguo-inĩ ũkĩhũra nguo cianyitana ithondekaga thimiti very strong. Kamwanya kangu gatigĩtwo ka pipe ĩyo gakua maĩ no mwaka o mũthenya ũkonaga sink nĩ ya kũrekereria maĩ tondũ gatigarĩte kamwanya kanini mũno. No rĩu twauga ndawa ĩno tweta Ecotrite ũngĩmĩkĩra nĩ ĩtheragia pipe ĩyo ĩikaraga terĩ njerũ tuga as clean as a whistle. Tuga firingi ndĩkorwo na gĩko nĩkĩ no thũngũ maugire as clean as a whistle. Na no njuge mĩkawa ĩrĩ Masai Mara na gũkũ Mount Kenya, Samburu Coast makiria mĩkawa 80 nĩ tũmagĩra ndawa itũ as a condition ndangĩikara atarĩ nayo. Thank you ndagĩtarĩ. Na ndakigwa ndũrĩ mũno money minded tondũ ndakigwa wagwa no 2,000 kaundu gathina gathire miaka ta 2-3 koguo ri tera andũ aya kiugo gĩaku kĩa mũthia regarding maũndũ megiĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na kũrĩa tũngĩmuona. Ũndũ wa mbere mwĩrori wa Kameme TV ingĩkũhoya nĩ atĩ ndũgetĩkĩre ũhotwo nĩ ũhoro wa maĩ ma gĩko. Maĩ ma gĩko mabataire kũninwo hinya nĩguo metĩkĩrie maingĩre environment, na ũguo nĩguo tũkũhotithagia tũrĩ ta Ecosave Africa, kambuni ĩyo yakwa ĩtagwo Ecosave Africa, na nĩ tũkoretwo kwa mĩaka mĩingĩ na nĩ tũteithĩtie makambuni maingĩ, factories nyingĩ kũhota gũikarania na andũ tondũ nĩ tũninaga mũrukĩ mũru ũrĩa umaga na factory njĩro na andũ arĩa mareka food processing. Ingĩkũhoya mwĩroreri wĩtĩkĩre tekinoronjĩ gũteithie tondũ tugaga give nature a fighting chance. Ĩtĩkĩria nature nayo ĩgũteithie na kũmĩhe kĩrĩa ĩrenda. Kĩrĩa tugaga harĩ environment nĩ tũraga bacteria na njĩra nyingĩ rĩrĩa tũrahũthĩra chemicals cia ta bleach, nyamũ ta kero cia kũraga bacteria, nacio twaciũraga tukorwo na consequence akwa nĩcio rĩcio no mũhaka tũrĩtaga exhauster kana tũgacithamia. Ĩkĩra bacteria ĩrĩa kuma hĩndĩ ya Ibrahimu ĩtũraga environment ĩrĩaga kĩrĩa ng'ombe yanagwa kana hiti ĩbuthagio nĩ bacteria. Na nĩkĩo tũnyitĩte bacteria ici tũgaci-train kũrĩa gĩko kĩu gĩaku kũu gwaku mũciĩ na tũgathondeka package kanini gataga kũnogia okorwo nĩ tũgũtũmĩra na sacco cia transport, gakinye Gĩthumo, gakinye Mombatha, gakinye Meru na ngarama nini mũno. Na wekĩra harĩ ma waste water maĩ ma gĩko no waumana na thĩna wa maĩ kaimana. Na niĩ ngĩtwo Daniel Wanjũkĩ nĩ ũngĩenda kũnyita na njĩra ya thimũ kana warie na kambuni itũ no ũhũre namba ya thimũ 0721 279688 0721 279688. Nĩ ũgũteithio na wĩyehererie thĩna ũcio wa gũthumbũrwo nĩ environment na tũtherie marĩa matũrigicĩirie tondũ ona wauga we ndũra affectwo no tũrĩ gwĩkagĩra WhatsApp group ya andũ arĩa ma affectĩtwo, koguo na ũkiuga indo ciaku citirathiĩ no tũrĩ gwĩtagia mbeca rĩrĩa wagĩa na thĩna. Na nĩguo tũrona tũngĩteithania na gũthondeka marĩa matũrigicĩirie ona ithuĩ maica maitũ nĩ makorwo marĩ maigĩrĩrĩku wega. Thengi mũno wakĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ tondũ wa ũmenyo ũcio watũhe kwa ihinda rĩrĩ. Reke tũkinya no tũgwetha rĩngĩ na nĩtũkwaria mũno cia ithĩnjĩro nĩ tondũ wa nginya mĩhere ĩrĩa mĩũru yumaga ithĩnjĩro-inĩ icio, koguo tuona kahinda rĩngĩ nĩ tũkũbanga nĩgetha tũrĩarie ndeto icio makĩria. Ngatho cia mwanya. Thengi mũno. Asante. Thank you. Tumana ndagĩtarĩ Daniel Wanjũkĩ thĩinĩ wa studio citũ na ndeto nĩ mũhĩgĩrĩru na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie ũrĩa tũngĩteithania ũhoro wĩgiĩ kũnina gĩko na nĩ gĩko gĩothe kĩrĩa kĩ harĩa mũciĩ nĩguo nginya kĩa mĩberethi to nginya korwo nĩ gĩko gĩa sewage aca mĩberethi nĩ tondũ wa blockage ona kũu ũngĩkĩra